Muigi wa itura ria gwa Kĩhara thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa nĩ ũtaarĩirie gĩkeno kĩrĩa marĩ nakĩo nĩ gũkinyĩrwo nĩ mwaki wa thitima thutha wa gũtangĩka kwa ihinda iraya. Tabarĩra ĩno ĩrakinyanĩrio nĩ thirikari nĩguo gũteithĩrĩria andũ aingĩ kũhũthĩrwo nĩ mũrutĩre wao wa wĩra na kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao, kũrĩa mũmbunge George Gachagua atarĩirie wĩheani wa thirikari gũkinyanĩria tabarĩra ĩno matũũra-inĩ matiganĩte. Tũtũire tũrĩraga ũrĩa tũngĩona thitima na mũthenya wa mũthĩ twĩna gĩkeno nĩ tondũ mũhecimiwa witũ nĩ akinyĩtie thitima itũra rĩrĩ ritũ, nĩ atwĩkĩrĩire transformer 4 mfululizo. Twatũrĩte na nduma nene mũno itũra rĩrĩ na tũtirĩ twakorwo twĩna thitima, na rĩu atumia a itũra rĩrĩ nĩ monete na nĩ maugĩte nginya ngemi athuri nginya thitima twakua thitima kĩrĩa thimũ citũ tũgathiĩ kambĩ tũgathiĩ tũkahoya gwa sola kwa mũndũ ũrĩa wĩna sola, no ũmũthĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũkanĩrĩirio ithuothe na twanyitithanio kĩndũ kĩmwe twatuĩka kĩndũ kĩmwe. Tũgũkĩte kũhingũra thitima mwena ũyũ wa Kanyagia na nĩ twĩkĩrĩte transformer 4. Thitima ĩyo nĩ ĩrateithia gũkũ mũno. Gũkũ nĩ kwa andũ a kũrĩithia, no mathondeke chaff cutter, no magũre chaff cutter moke marĩithie, gũthondeka nginya irio cia ngũkũ cia ng'ombe cia kĩ. Atumia rĩu matithia saruni kũndũ kũraihu, gũgwethwo andũ saruni gũkũ ũguo na andũ ainyothi na kĩ marĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya gwakio gwa thitima ici na thutha kũrugũria mũbango wa ũheani wa basarĩ kũrĩ arutwo arĩa aciari ao matarĩ na ũhoti wa kũrĩha bithi ya cukuru. Mũmbunge Gachagua augĩte harĩ bata wa kuongererwo gwa kĩgĩna gĩkĩ, kuona kũrĩ na wongerereku wa aciari arĩa marabatara kũnyitĩrwo nĩ kĩgĩna gĩkĩ kumanagia na moritũ ma wagi wa mbeca na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Pesa yenye huwa tunatakiwa tuweke 40% iende kwa basari, lakini venye ushumi umedhoofika kiasi, tutaangalia na tutaomba tu iongezwe, tukubaliwe. Uhoro wa kũrĩha school fees rĩngĩ ĩkaneneha kana rĩngĩ aciari gũkorwo itũra thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ mũno mũno tũtegemeagĩra ũhoro wa kũrĩma, na rĩngĩ ũrĩmi ũgathiĩ ũkahinyĩrĩrĩka ũgacoka thĩ, na rĩngĩ mĩgũnda ĩkaga maciaro na ĩkaga kĩndũ, ũguo ũhoro wa gũkĩrĩha cukuru ũgatũritũhĩra. Tũkenete nĩ aciari gũkorwo mũhecimiwa agĩũka gũtũhe basarĩ tondũ maita maingĩ na maingĩ rĩu ciana citũ irĩkoragwo irĩ irathi matirĩinũkaga. Ngiribota Inooro TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.